ndenda nginya kurora no ugwikite ati no hurire kana messages kurwa tumia ta nyina wa burwa tumia akuru no mararora thimu citu ri na tuikarane thia no ciumia kana mbirere ri we uhikanetie miaka 3 inari ati ni mwarikaniire inyuĩ mũti kũhutia thimũ ati gutire kuhutia thimu mutumia ndombitwo guo kane ati ona thimũ yaku ĩngĩhũrwo hau ona ĩngĩhũrwo ati no ume nja ũthiĩ ũkarĩrie nja hau na ndakũrie kĩũria ndombitwo guo kĩo tĩra nĩ special ndombitwo guo hena kare akuhitheire he kindu akuhitheire yes na kitu amefichia angikorwo ni waku na ni akwendete tale mitareke kwire atiriri kwari uhoro wa ona nie ni urona haha ingona kanya ga thimu ya nyina wa bururi kumikira wega ndimitonye wega nginya ndimihumburie guku guo njegeke umekora ni kumuikiria ki message ku ona ni kumiretaga nure maguru ndimirore wega ndimitwirie piu yes ndimirore ora kwagiriire na kengiona chance yakwa ri the same applies yes eho igwaga gikuria kundu kungiona utari wathii thimu-ini yaku akuragia ati mbica ĩyo ati anga ndui ukarigwo ni mbica ĩyo we ni watharirie kumbe kundu yatigarire ndwamenye tondu we nawe na miaka na tekinoronjĩ rake ahead mutwarite mathie ciama iria mathiaga ri ni meranaga nona ungienda kumenya wega mundu waku inge he handu thimu-ini handu hetagwo ona ngitumirwo message atharie hana ungithi hana ni tigaraga ukamikora hau akuprintira mutumia mwega na ndakwonania kuria yumite na ki agikwira na gukuigira mbica hau akurie na message ira watharirie cia M-Pesa ugeciragia ni ari mundu kwa kiria wa Safaricom no no kuria cirutaga thimu-ini yaku we na teknology umenyaga wandika delete uga ya deleted ugeciragia ni gwere delete teknology na ndi fani agokaga guprintira kana agagu screenshotera you tell me ujire ati the whole day yes ati watindo gwa tina mutie muraniria na nyina wa ngari kuma rucini auma nani ndauma na mutietanĩtie coka tuingiranie nake thaa 11 hwaini na mutietanĩtie riu acio nĩ andũ matiganire mugatigana tene guikarania muikaranagia tondu mundu ũyũ tanjĩra ati the whole day aikonera raigua mugambo waku arathikĩrĩria migambo yao ona message karia aratumira arathikĩrĩria au that should be even the question ndari arakuigua na ndari arakurio kirete atia ona kana ikuria kumenya kawe muoyo kana ũrathirwo nĩ thigari yes I don't believe in that I don't thau hatire tia utindokirwo nĩ mũndũ atĩ nĩ harĩ there is nothing tondu andu even out of respect na ukorwo ati mundu ucio ni muikaranĩtie nake na egwaku na mwi nake you are supposed to call ona ukimurie ngwendaga kumenya ka wi thayu o uguo tu na gutingiaga ona maundu meri matatu maria mangikorwo in common mugikorwo hena report urabatara kana kaundu urenda clarification ona ukorwo hatikiri no ndu ri no ukimwira ugakimwira riu ri no ukimuhuria ukimwira nani ndurahota gukimwita wega tondu baby kana sweet nĩ ciorire kana my dear na ukimwita oro menyete nyina wa Njenga ngũragia atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũraigua atĩa icio nĩ ciũria ciana kũnayo ũracuria ndũĩ hwaĩ ndĩratigire ũkĩnjĩra ũraigua kĩũndũnda tikĩo ndĩrakũria mwĩrĩ ũraigua atĩa niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru nĩ ũnyuire ndawa au nĩ hega na nĩ ngũgĩkũhoeire mahoya maku mangĩiguo kũ wambia rĩu nĩkĩo ndagakũhũra ona ndamaka mũno ndona thimũ yaku ndigwĩciragia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ao no mũwe atĩrĩrĩ start a conversation from nothing she is the mother of your children na no ũrĩinũka ũmũkore handũ wonaga tũtuni ũkona gatuni ũkafurikaga kuma station ĩno nginya ĩno ĩngĩ
Taruni heka ritwa njita nyina wa Burura ndingikaugira mitambo-ini iria ndiramenya ndari raini-ini biu nigetha wambie conversation tucoke raini na kuri ndũgacoke kũnjĩta ũguo rĩu nĩ marĩtwo manako mau mũkambia conversation mũkaria tabiurie yes ati waingĩra ati kĩrabu Friday na nginya 11 ĩrĩa ũrĩinũka thimũ yaku ndĩngĩrĩra ta imagine tacoka ũnjĩre ũngĩtuĩka atĩ ona nĩ woragĩrwo kũu kũragia atĩrĩrĩ atĩ mũrarĩtie ũrĩa kũrĩa gũkũ kaigua mĩtandao-inĩ atoto mĩtandao-inĩ ona akĩhũrĩrwo thimũ we ndaramenya nginya kũrĩa woragĩrwo nĩ wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra mũtumia waku ndaramenya harĩa ũrakuĩra ndũgũkĩmwĩra akorwo nĩ rumu atĩ wĩ rumu ndũngĩkĩmwĩra no ningĩ nĩ ũkĩmwĩra ndĩhĩria ĩno akamenya okorwo nĩ gũkua ũrakuĩra ĩria tie kũnyitagwo by surprise yes atigire mwĩ Mũrang'a ũthoni yes no rĩu aracoka kũigua atĩrĩ wakwĩra harĩa kĩrĩa harĩa hetagwo atĩa haha kĩrĩa haha Gĩkũyũ wakwĩra Gĩkũyũ yes gũkũ ũrĩa ainaga Makagari yes nĩkuo wakwĩra karigagwo nĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere na ithe andũ acio matiuma na ithe nduma Makũyũ na ithe nduma Mũrang'a na Gĩkũyũ rĩ ũcio tiwe no nyonire mwĩrĩ njĩtĩkie akararagie no nyonire mwĩrĩ njĩtĩkie nĩ wega kũmwĩraga okamwe na mũkaranĩria to kũmwĩra nĩ kwaranĩria mũnaongea yes tiko andũ aingĩ matuaga nĩ ta kũhoya rũtha no ti kũhoya rũtha na ti kũripot atĩrĩrĩ Ngai no akũhe mũtumia ũcoke ũtuĩke rĩu ripotaga kwĩ mũtumia nĩ ti mũtumia gũkũripoti kũrĩ we ndĩigua athuri makiuga atĩ rĩu CEO wa gũkũ no oke kũripoti kũrĩ we ĩrĩkĩ we ĩrĩkĩigua athuri makiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ mũtumia kana to harĩa ndathiĩ atĩ mũtumia wakwa ndabataire kũmenya kũrĩa ndĩ niĩ twauma rũciinĩ ndamatigĩra mbeca ciao cia gũthiĩ magũthiaga gũcuha rĩ ũkora gwakane ndamatigĩra mbia mathiĩ magacuhe rĩ nĩkĩ kĩngĩ marenda nani ndũreke naniithie kũrĩ athuri nĩ thimũ cia nakũ ũkora gwakane no nyonire mwĩrĩ no nyonire mwĩrĩ mwĩrage area era kamenya area code akorwo nĩ Kahawa West na mũkaranĩria you talk yes ona mũmenanĩte atĩa nĩ ũndũ wa ciana rĩ no mwarĩrie ũkĩmwĩra na rĩu rĩ nĩ hĩndĩ ha Kahawa West na nĩ ngũmenya no ndĩrĩũka aya sawa ũguo tu no ndĩka atĩa no ndĩrĩũka nĩgetha ngĩtuĩka atĩ nĩ ahũrĩrwo thimũ erwo kũndũ wekĩka rĩ ndekwĩrwo ũhoro wa Mũrang'a aca ekwĩrwo ũhoro wa kĩ Kahawa West koguo nĩ egwĩtĩkia he ũndũ wĩka atĩa wahanĩka no andũ aingĩ matũraga makanaga I'm telling you the truth atumia aingĩ matũrĩte makararĩtie aiguĩte atĩ hena mũndũ wona mũtino hana akeragwo tũcemanie thibitarĩ kũna akeragwo mũthuri waku nĩ agĩa na kamũtino kanini ona ndagurarĩte mũno akauga kũ harĩa Bakasi kuma harĩa aumana area ya Cabanas okĩte na gũkũ mwena wa Thika Road au area ya Cabanas Mombasa Road akiuma na kũu atĩ nani mũthuri wakwa ni Elimuru Muru na ithe ngari yake tike bla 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 bas wena baka nĩ mũndũ ũngĩuma nayo tondũ ni my husband Elimuru agĩra ciana atĩa akĩomba samaria thibitarĩ igondolaria na wala ndũkiuma na maiti ya tatu nĩ ngari ĩngĩ yake yoka ya kũgũtha amondo nĩ rori wambĩte gũtegera na kũu gũtegeraga mwĩra na kũrĩa ũtegerete tũmahenio tũnini tekĩndũ ndeterwo harĩa nĩ kawaya ndahanyũka harũngai ndamba kũiga John Tate tondũ mũthuri auma na ngari kana mũthuri wĩtagwo gĩtaũ warũngaie kaũndũ kwenda atwarie na nĩ tondũ ndikoneka rũciũ rĩ ndona reke tũthiĩ tondũ kwendaga rũciũ tũgatindania no nĩ maũndũ ma thuri acoka igua nĩma nĩ ũgũthiĩte na kũu no wakuĩra rumu nĩ wega iguĩte ũguo no tieciragia wĩrĩ muru na kũu nĩkuo ũrakuĩra ningĩ rumu agĩciragia wĩrĩ mwĩra kaũndũ akamenyaga area code ningĩ
ingikongikoro kama mbikite mistake iriku yes ati you chose the wrong wife yes ati mundu utari murata guo how mundu mutararani angikorwo twaikaikaranie murata wakwa ni omurata kaikara ni tukiranaira muno muthu wikuo watinda wega ta imagine no mutumia waku nyina wa ciana cia kuria uhikitie na mutinda nake na mwikaraga nyumba imwe nake tari utanjira atiriri ungithie kugura nguo ri twarie matondu andu mathia kugura nguo ri ungithie kugura nguo koraga nguo icio na size thitiguo yes koguo gakora mubuto kwi mubuto wa 36 kwi mubuto wa 38 na kwi mubuto wa 40 thitiguo wikiraga 36 uthie woe mubuto wa 40 thitiguo yes woinuke naguo na woinuke naguo warikia kuinuka twari uhoro wa mabiuri mahitia ni mamukwenderia ni mamutumie kana ni makue mucaguri mahitia ti mamubuto na ndwe mundu ni acokagia ugacenjerio ukauga ukinengerwo 36 ndugicokie mutumia unengerwo ngi niki andu a uikaranie na mubuto utarakuigana rutaira Kenya ĩno andũ mena mathĩna maingĩ kwĩ andũ meruo na matigacoke kwaria siasa Kenya ĩno mũndũ atige wĩra na ndaigua metwa agenda ũcio nake mararwo nake na eci madogo mũno o waigua ũrĩa nĩ wamũcagũrire ũngĩta atĩa Moses Kuria ũmwĩte nĩwe CS wa public service na agenda nawe andå mena itherå ihunyũku na ciana citå ũkĩmwĩta atĩ CS wa public service na agenda nĩguo amwĩtire Malala amwĩtire ũguo tarĩ heci madogo aya reke kũringana